Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ mahũthĩirio mũrigo wa thogora wa bataraitha ta ũrĩa thirikari yamerĩire. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, President William Ruto athanire bataraitha ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyĩrio kũrĩ arĩmi, ũndũ ũrĩa ũhingĩte thito-inĩ cia NCPB cia Sagana na Mwea. Tulikubaliana ya kwamba kilimo ni ya muhimu sana, na ili kusaidia wakulima watuzalishie chakula, tulisema tunapunguza gharama ya mbegu na gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Nimeambiwa ya kwamba kuna upungufu kidogo hapa, ile ya top dressing. Nimeambia watu wa Cereals Board kufikia Wednesday lazima hiyo mbolea imefika hapa Kirinyaga, kwa sababu tumenunua mbolea ya kutosha. Arĩmi maugĩte atĩ kuona atĩ thirikari nĩ makuĩte tha na njĩra ya kũmahe bataraitha ya raithi, rĩu marauga atĩ nĩ mekũhota gũcoka mĩgũnda-inĩ na kũrĩma mũcere wa mũcoka. Agĩthũrima mĩhang'o ya gũkinyio gwa bataraitha ĩno mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate na ũrĩa nowe seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango, augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhũthĩria arĩmi ngarama ĩrĩa makoretwo makĩgerera, kuona atĩ arĩmi aya nĩ mahũthĩirio thĩna ũrĩa makoragwo naguo hĩndĩ ĩrĩa mararĩma mũcere wa mũcoka. Ndirabota kuthurania fertilizer iria irari kuo niketha yuke mwena wa Mwea aria angi mamiena engi ya Kenya makethera kura fertilizer kuma na koguo muthini na keno kuga ati fertilizer of dressing tunayo mibuko 600 ya mavuno top dressing na mibuko 300 ma 20 ma form kuzia fertilizer kuma Tanzania na koguo ni kuga na tondu ni tuwe kuona mai mengi muno twaketha ni tuthie riu tuwe fertilizer arimi twetereire system yetu ike set arimi mambirie kwa fertilizer niketha mambirie gwikira mucoka na tweka uguo ni tukorwo tuna kimera kinene especially tariu turongereirwo mbeca cia kũgũra mũcere kiro ya pandira goro ciringi 85. Mũrango augĩte atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtungatĩra arĩmi na nĩguo gũkinyaria itanya rĩa kũnina ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Panio koni barabara cia mũcere onacio nĩ thũku mũno ndathiũrũrũka ũgono njũrie county government magĩrĩ gũthondeka barabara iria kũra mũcere oro matondu arĩmi ona mũndũ ena pick up rĩu ndangĩkuĩra mũcere wake no akomborire itinga na no mbeca irathiĩ bataraitha ĩno nĩ ya gwĩkĩra mũcoka na koguo no system twetereire bingo kana nĩngũthũkinyithia bingo kĩona rugwa niketha arĩmi mambirie kwa fertilizer nĩ mambirie kwa kwetha fertilizer na tondu nĩ ĩragĩkinyire na nĩ tũrũmĩrĩire na ĩragĩkinya tene na ĩrokinyire kiumia kĩmwe mbere kĩrĩa nĩ president nĩ ũndũ nĩ tũrenda mũcoko ũtigacerera gwĩkĩrwo fertilizer. Arĩmi nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ mahũthĩirie mũrigo mũnene ũrĩa makoragwo naguo kwa ihinda, gũkũ makiuga atĩ ũrĩmi wa mũcere wa mũcoka nĩ ũkũhũtha. Kwĩna ũguni mũnene mũno fertilizer ĩno yũkĩte nĩ ũndũ wa kũrĩma mũcoka na tondũ crop nĩrauma mũgũnda rĩ, ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno na nginya production ya mũcere ya mũcoka. Nĩguo turera thirikari pongezi nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe ta macio. Icio ĩno nĩ ĩgũtũteithia ta arĩmi tondũ maĩ ndagĩkorwo nĩ maraigana. Tene nĩ tũrarĩ na thĩna wa wagi wa maĩ na thĩna wa mbolea no rĩu mbolea nĩ njiganu maĩ nĩ maiganu koguo production ũrĩa ũrakorwo mbere nĩ tũgũ expect nĩ gũkorwo ĩkuo ya kũigana na nĩ tũgũteithĩka ta arĩmi production ĩkorwo kwĩna improvement ya production gũkĩrora na kũrahanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.